mararu mahiu kana mai mararu riu tondu nigukwira niki gitumi kiu kugwa andu aingi ni moigaga uguo akona thakame ima igacoka kaingi ni ihoragio nyene na nose bleeding kaingi taru nona January ya kinya riria kwahiuha muno ri ni kugiaga na nose bleeding andu aingi muno ni manunuhaga ningi gwo tariu kuraheha June kana July ningi kuri andu angi manunuhaga tondu nose bleeding ni cungagiririo ni temperature change iria urahihia temperature urahihia riera riria urahuhia ri oko ni hehu muno kana oko ni ihio ri tumikia twaku okorwo ni tondu tumikia ni tutukoragwo twi light kana twi tuhuthu ri tugatathukana igakaimba gakatathuka kana gaka bleed koguo nose bleeding ni kununura na andu aingi ni manunuha maybe iniuru rimwe kana maniuru meri na ni undu wa kununuha andu rimwe ni manunuha igakorwo nyingi muno ikoima na kanua koguo akaruta thakame uguo na kanua ringi ni uma nginya na clot riu undu ucio ugakorwo ukamakia andu itondu ni arutire thakame ndiramenyekana ki koguo ni ria severe na ni kuri igikorwo mild hii niki gitumaga mundu nose bleed wa bwini toiga horo wa temperature yes causes toiga horo wa temperature ndirageria gushiria temperature kiria gituma kore gishiria kaundu ni riri ninyonaga andu akuria Eskimo when there is so much snow some people gakora niguo mara nose bleed na ningi nayo ndaigua njira tiriri andu aria ningi kwina rugari niguo koraga mundu ucio taru January one thiaga tiriri wa boy taru na January kwina riwa muno ndidu atida haha ri studio na ni kwina air condition na ke wacoka lunch time wathi barugama haria nja warugama daika 30-40 blood vessels ya kuikaiba ugeka atia uka bleed koguo ni aria nyonaga ni andu mundu agaikara handu hahehu agacoka gathi handu ki to taringi nyumba ni yes by the way come to think about it kwina winter arafu agacoka gathi nyumba ni ekirite heater exactly kana kuima nyumba agathi nja the change yo ni etumaga the change of the temperature either hot or ningi he kindu gitwitaga dryness kana desiccation koguo desiccation is dryness kuikate kuma nona tadiria uigwa mata ni mathirire kanua ukaigwa ni uraigwa ni ungarite mata we dry duo na iniru ni ringaraga uguo ria twika dry na ri dry ago ni riera riu riera ihio kana riera riu rigeka atia haka twika dry haka ati no honure uguo wanyita uguo joke juge atire waboi ciana bleeding yacio kaingi no menya andu agima ni kwiruta irutaga no ciana ni guthwa mathwaga hau ringi kaingi na ciana muno ni allergy makoragwo nayo allergy ya maniuru koguo oti no hari horo wa temperature muno no ciana kaingi kiria gicungagiriria ni allergy makoragwo nayo koguo ni maraigwa gwithwa iniuru na iniuru ria rigakorwo ri weak hena kauhuthu keho koguo aikia kara ri kindu tutaga no speaking ri 98% meka no speaking ni kyo thakame ikaga yumaga nwanyita koguo ciana ni ikoragwo mundu mugima ni hinya agitinda ogigure mundu agika ogwe no ni hinya gutinda agithwa iniuru joke juge atiriri nose bleeding kaingi andu aria magia na nose bleeding tugire gutimenyekaga niki toiga ni kuri dryness no he gitumi kingi gicungagiriria wanyita ringi underlying kindu twitaga underlying causes taru aciana ni twiga ni allergy tuge most of the time tutiwe niki ni kuri family cia kununuha ni kuri family cia kununuha andu aria makoragwo na mathina ma clotting factor riu niguo nderoka hau ni ho nderoka ndaiga ati over 80% tutionaga kindu no about 15 to 20% ni tuonaga na ni cio ru turarire horo wacio one no korwo na anatomy yaku ya iniuru ugakora ringi iniuru yaku ti straight wa boy ogoro rihana straight no tugirora thiini ti straight ina kanyamu gathunditie kahindi uguo tugetaga nasal spar na thiini gena unge haha ino nyamu-ini ino septum ino riaku ni rihana ria muthungu hanini Dr. Gathere no riako is around nose right riu ri igakona kanyamu gathunditie riera riagira hau ri
riagera wahuhia uguo ri haha ri gathunditio uguo gakahana ta karahurwo ni riera uguo kindu twitaga friction kana air pressure kana air flow hakonuka haka bleed iyo ni nasal spur kana septum ino igakorwo ti straight uguo ikaire uguo koguo icio ni anatomical causes muno akorwo na uria uguo ni mumbire wa uguo ni mumbire wake riu mundu to cio ri agikorwo no riu uria uhana hana no ukorwo niguo sister yaku hana na cousin yaku na nephew yaku koguo riu gikorwo ni na anatomy nayo yaku thiini ri wina kaundu uguo na goro ukorwo na relatives yaku mari o uguo na thiini koguo no one mundu yake nunu hana ungi akinunua however ni kuri causes ingi twitaga genetic koguo ningi no ukorwo na genetic causes tari mundu wake mundu wa hemophilia ni genetic yani wiguite oro ayo ukorwo wina besha ile citagwo besha about maybe $2-3 million no uthondekwo ne thire few exactly tareke twabe tumenye hemophilia ni kini hemophilia tutaririe mundu hemophilia no amenya ni kire ni riri ni genes cia mundu ugakorwo na gene eho ukaremwo guthondeka clotting factor tutari ugirengwo guo ri wana warengwo guo thakame ya ira icokage ikate ige clotira ikamata yenyewe nwanyita no wina hemophilia no kuma yuma no kuma umaga nwanyita uguo ono gikira mubangi tondu ni mubangi ni wekirwo ni hakagwo geka no mubangi no ndaitaro rendo mamwetikitie no niguo megwika uguo acha no ona ni handite mubangi by the way twete borithi mubangi ri twatemagwo ugekirira ni riga clotting factor no nyida it is a natural clotting factor ona gikagwo he nyamu gitagwo muthanduku muthanduku ndaumenya not mukidori croton megalocarpus ugitua ka mukidori ri ugahake uguo gono na iriari no iyo ni clotting factor twigo hemophilia ndari na clotting factor iyo nwanyita uguo again go bo bleed aga ni gukwiraga if you have money no thodeko is a genetic itago genetic CRISPR kogo no thodeko gene yo eherie thodeko wanyita uguo you know why I say that I think but it is very expensive it is very very expensive gucia ne guikara muno technology gakinyira andu ni ta sickle cell ona sickle cell guicira nayo no ithondo na umuthi by the yesterday one of my classmates they akolanchaga dawa ya sickle cell kuria Kisumu County merage makari hatuka mafuata makagathiriria Kisumu County rushia girihire penchlactar Dr. Charles Otieno and congratulations he's my classmate. I'm proud that there is a drug yumaga very cheap na ni yagaga muno guku kugure dari guthondeko nigethe twike available. Sickle cell ni common muno in Western Kenya, then in the coast it's also very common among the Giriama, Kambe and all that kugu nitwe nere regions yoguo na kugu there is a need na nirage thino intermarriage and all that. Now sickle cell is no longer a disease of a region. Even in the US it's becoming a major problem. Koguo ri ni kwina dawa ekulancha guo nwanyita guo babui riu ri juge atiriri twigo horo wa genetics koguo kwina mirimo yo na kuingi twitaga icio ciothe riu hemophilia na sickle cell na igiri tucitaga blood dyscrasias koguo ni thakame ita ina gathina uria agirwo gukorwo red cells uria ciagirwo gukorwo na bone marrow ugakorwo ina thina na ni kure me opposite ya hemophilia ate mundu wa hemophilia mwirore ritwerwo atiriri ate ne egutemo handu kana thesho shirano kana ki no we ndegutiga kura kana actually tugana gikuyu kigatiriri ndamatithagia thakame uguo ni gujigwa tukiuga tigo so ni kure opposite ya andu mamatithagia thakame na ihenya gukira riu kuri andu mamatithagia ni twikaga kindu twitaga kiria clotting time kana bleeding time na ni ri time tari up to about 1 minute after 1-2 minutes yagikodura clot you have a problem wanyita ugithi 5 minutes 7 minutes kugo gikwo riu kwi mundu nake clotaga very fast maybe within 30 seconds or less than a minute ni a clot no umenya atiri wabu thakame koragwo
it flows thakame ni liquid kwa giko ni ukurota completely we dukire you cannot be alive, isn't it? So the blood has to circulate kogo no makoro ni makulotaga faster, but kindu kigeni gigitumaga andu makoro magi mena queen mirime gito shogeririo horocio waguto koroni ara clot a bit faster than normal na clot na juge atiriri. That's a good question you have asked. To do clot you ege form rere tagiro ku form ne oigwa gatari gimundu ne form clot aikara ugo tari ugo to ikaire ugo ndege-ini agekoja ha ukagea na DVT demo DVT no ikoro ni undu wa blood vessels yaku kana ni wina that clotting yaku ni very fast wanyita kogo we kojogo mathaa 14 nginya US kuma kiria Jomo Kenyatta ri ugikoguo ri ka clot gako ni ka formire gago kakaba tagathi lungs ukagea na pulmonary embolism kogo mundu clotaga very fast and that is kukiroria wake tuge atirire mundu wa hemophilia ri tiga heto dawa ya clotiri ni hinya muno akega pulmonary embolism wanyita itondu wedagi clotaga kaingi wanyita ugo so the other one marigitari mwitura every condition na advantages yayo na disadvantages exactly. Taru daigwire dagatari wa autoimmune akiuga ati ando wa autoimmune ne hinya okore makigia cancers cancers shitimakoraga timashemaga muno I don't know why immunity yao ri ikoro is so strong ginye kama fight yenyewe wanyita autoimmune no you fight your own cells tiguo kogo ri cells iona icio iroka kumana aja kana iki taru todo cancer yokaga riria cell ya shenjia ya DNA ya shenjia tiguo yatuika a rogue cell diu mundu na high immunity strong kwamba amemop kiate ya bethire so it is a possibility and gukwiro horo ningi wa kununu kuge kose sigeto giuga ati toigo horo wa genetic tuge mirimo chronic agikorwo ni uri hypertension akohi ni uri diabetes tukenda gitari nigetha utaririe makire nigetha ndigakuhike gicunje gia keri radio horo ige kununuha ona kana horo ige nose bleeding kununuha ni mundu wa familia nyununuhaga and then hi tare gyora twikaga first aid gonado inamo twikira gitamba yaga do we do the right thing first aid ira twika Dr. Gathere ni gukana tufatie mundu akaina makanyita iniro ni gutuonia nigetha turore ni ati iyo ni favorite topic ya Dr. Gathere ni ENT specialist ndracokereria gicunje gia keri ndugathi harawe Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tugikinyanire muthenya wa gatano tariki 15 mweri uyu ndukanage kunyitanira na Beth Kimani kuma Overstone Properties akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria akinyitwo geni ni Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetini ya wendia wa migunda We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Brother bro. Leta kibungu bana. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Want gocha mwana wakwa. We Jerry tiga kunjikiria kanua. We he guo wagurire we na he pesa watumirire. Eni. Hie niki uranjira. Tini ndagurire cho icio cia mwana na nginya bochori. Hey, it's my money, I'm wanted.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maida mode. Todi. Wawa. Yo que tengo una guerrilla es coñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na kireta ya morana. Na venya ya motiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Yendera kwende teta mosere wanya. Nyitanira na ni Joy wa Masharia. Na ningetwo DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne Mugithi netucemanie. Nitwashoka gicunji gia keri. Dr. Gathere nwe twinake ENT specialist ugo ni kugate ni specialist wa ears, nose and throat. Yes, ENT specialist. Rather mohoro ige nose bleeding kana kununuha. Dagitari atwira atiriri ni kuri andu makoragwo hitarigi ni makoragwo no horo wa kununuha maita maigi. Temperature kana urerera rihana either ni kuhiu muno na especially ta hinderia ni mweri wa January ni atwira ati tumikiha tututwire tugwikate ni kuiba tuibaga tugacoka tugaturika mundu akabia ku nose bleed. Nashoka tuhe causes itiganete ya mbere ni allergy undu ucio ngene twiro horo wigie idiopathic kuri itumi matamenyaga kana idiopathic matimenyaga ni naku ingene genetics cia gukarakora kwi family nunu hagatu na nge nemu uhoro wa hemophilia mundu ucio rida matagie thakame akorwo ni kindu kia muteme kura ure ona yani uraga ona ndamatagie thakame na ihenya ni mwanyita ni atia ni twamuria risk cia hitarigi na wandu aria mamatagie thakame na ihenya na ni agitwira na rutwe handu hangi gutwiraga moko cia nose bleeding. Jingi waboire tuge kosire tugiga muno ne ya chronic illness. Chronic illness. Ta kidu ta hypertension kana high blood pressure. High blood pressure ni pressure ya iguru muno na wathi moko no iguru koguo ni thiaga ega kamukia gaka ithi tutigane kahuthaga tiguo kuga tathuka tukiuga rweru nagira haria hahuthu koguo hakoro hani hahuthu thakame koima tondu pressure ni kiria na noigo tugicokere noiga ni tutanacokere ni kugete atiriri ni kuri advantage yodu na disadvantage yodu riu mundu hypertension tondu pressure yake tari he my friend era 270 over 170 blood pressure na tondu kamukia gake ni strong ri kwenda nose bleed re agire na stroke ndajaragiria kaundu ngigwa koguo ukagena na stroke okay they wake goma kundu kigite stroke mwena uyu tiguo wage mwena uyu mundu athia opposite tiguo brain wakaga opposite the affected side affected the other side leu no na jugaga ate advantage ya mundu wina high blood pressure remember blood pressure is the silent killer tondu meiguaga tita no cukari mundu igua ringi ahuta kana uguo kana kuidaina kana ni uraigua kaundu tiguo no pressure nduiguaga undu kuria ndi memunyaka mareo ni mutwe na ndeiga ni munyaka tondu ari yo ni mutwe muno ri no nginya athie thibitari kana ethime kana nywe dawa kana kuri mundu iguaga ni igua te kutuika disease akaigua kaundu akaigua ndiraigua wega agethima kona iguru but the majority they feel nothing. It's called the silent killer. You have you are fine. No anyita ugo.
no igwa tari ucio ari nati data wira 270 over 70 riwa gitoro thibitari ri okay akigana na mild stroke no korwo ari na haha toiga ni ha bleed agatumiki hatwake ni light ri ni tutungeimire thakame mbere koguo one tari rakinya 270 ni agionete ki thakame ona thakame ki atia athi thibitari koguo no igwa mundu unuhaga kana wina tumiki ni advantage agikona pressure tondu ni ari koragwo na ta signal ikoragwo ho koguo pressure yake athi iguru akona thakame ona thakame akamenya pressure iguru agathi thibitari kana agathima kana agathi kwi ndagitari no mundu haha ni very strong we no ekire atia no bleed ire guku koguo niguo njugaga maybe I don't know, maybe it's a study that physicians should do. Andu aria makona high blood pressure na manunuhaga ri kana ni magiaga stroke. Tizona diabetes na no itume ugie na inflammation, wage na inflammation wekiaga o bleed. Oko ningi ni mirimu ta TB kana twitaga chronic inflammatory diseases. Kwe twitaga sarcoidosis, kwe twitaga TB ukage na tari magoko ni guruku mahire maniru kugo na maruto oguo ri kage na kindu gita vestibulitis ogeka atia ni uku bleed kugo no bleed very easily itado sinuses sinus ni hinyo ke bleed okay todo sinus ni guku ni mucus jigo kugo sinus do ge bleed sinus is no bleeding however okonura higara ni rona ni la bleed ile head to grow to kihoro wa tumors now head to grow to kagikura getagwo inverted papilloma kau kaigi ni rikaga na inverted papilloma it is benign tumor ti cancerous no ni bleeder nige ko igiokaga thino wa ciana tumitaga juvenile angiofibroma angiofibroma means yumite kwe tissue ni cia kiria cia blood vessel nayo ni bleeder neo ne bilira muno no ne juvenile kogo yukaga thino wa ciana neo ne ki growth kine not cancerous ne iria citagwo benign tumors ko inverted papilloma igiogo tuhana tari tuthundo iyo tweta juvenile angiofibroma nacio ne bleedaga kogo ne kindu kinge bleed u mundu ucio agiruta thakame ri to nginye korwo ni epistaxis no ikorwo ni growth ina ko thini ninge tukugite horo wa allergy kugwa kia na mucus nyingi coke yumirire thoe ekure especially ta mwana ni egwikate ni cause bleed kwi dawa ungiheo ni dagitari ni ndo wa murimu muna okay kindu ta warfarin tari tugire mundu ena DVT na DVT ni ile mundu aklotaga kuguru akaiba kuguru na gugatura agatokere na clot kuguru kana no tweta pulmonary embolism igakorwo ena clot igathi ginya lungs kana kundu kungi athia akaheo blood thinner nemo itagwo warfarin kungiheo dawa te warfarin kana blood thinner uria ikaga ati dose rigi mundu yaheagwo dose riu igathin muno ginya igekate ekoima riu ngigana nose bleeding tari ndari na friend of mine na nose bleedaga ada ahuria ndamuria atiriri no henda uranywa na ranywaga blood thinner ndamwira hurira your physician aramwira ambe atigira mbere katia riu physician ngine kuona riu ni balance the difficult balance tondu ni urenda kunywa warfarin ino especially ndo wa atherosclerosis ungikorwo wina atherosclerosis ni riri kamitaga ate uria blood vessel thomete ne cardiologist ugo Dr. Gikonyo uria ikoragwo mikiha ina maguta yes iyo ni itagwo atherosclerosis ungikorwo wina maguta riu ungithie ni mundu ikiraga stent yani atherosclerosis ni kuga maguta mikiha-ini magune ine komo guo riu ri wina kiria kiu ri ni ugekirwo stent tiguo nigetha mikiha yake riu ekirwo stent yo ni thiaga ikatrigger clotting kugo no nginya wikare na blood thinner kugo dawa na kwi dawa nyingi muno ingi cause nose bleeding ungiheo koguo dawa icio ni wega kumenya dawa iria mundu aranywa ungikorwo nose bleed koguo he dawa hi uranywa na nacio cingicungireria horo ucio trauma is a common thing muno young people young adolescent young adults trauma
eri transport no transport ni aguthirwo ko ni aguthirwo kwanza ama rugby hura rugby na football aliga ni ronga karuta thakame ugo no anyita of course ri boda na road traffic accident muno tandwa boda no kugwa mundu agwa kona ni aligo na ne katia na fight na brawls on a Friday or Saturday weekend kuligana wa muno mania ndio andu menda kuliga iniro niki and goriru edware maliga mundu iniro kogo trauma is a common cause ya bleeding ni kuligorigiro ni kindu kana ni kogo gweire kogo iyo ni cause ningi yake cancer wa bui we cancer igioka na cancer icio no kiria kionekaga mbere ni bleeding. In fact tugaga mundu agikorwo over 45 years na ni ara bleed thakame kuma inioro muno riri inioro mwena omwe mundu ucio nagirwo guthimo cancer ndagakorwo ni cancer iraima kuma inio muno agikorwo ndari a bleed ni undu wa njia na miaka ni thiangite kuma 45 50 years no ikorwo i cancer na ni kuri cancer ya inioro taga naso cancer ni kuri cancer ikuraga thutha wa inioro tumitaga nasopharyngeal na no ige na bleeding na ukage na cancer na ni kuri cancer gikuma sinus ikuruke na ni kuri cancer gima na palate kana itawata palate ya bate ya bate ri hawo ya bate ugo kiromoini kugo ide thakame yothe koneka ki thondeka ikiumaini. In fact no corona nigiona thina wa throat no akoma uguo ri thakame igathio gwika imainiru kugo ka weciria thakame ro no thakame ndiro imainiru iri mathutha wa kanua no anyita kugo ugakorwo wina nose bleeding not actually nose bleeding ni kuri ningi uhoro wa gukorwo wi thibitari taru mundu wi thibitari ata akorwo admitted anyita ligi ICU ligi ni mundu chronic ill agekirwo nyamu ino ya feeding kino na yamu ikiragwo mu tago tumitaga nasogastric kana NG tube ekirwo ri gaikara hau thiko nyingi kugo ikare ya nyama icio kuga gikara ugo ni ukona mundu ucio tarekate tara bleed na muno na andu aria me critically ill kundu ta ICU ni maheagwo nginya ona dawa ingi tiga cia blood thinners taru ona na cancer by the joke cancer tiri kwenda ongehe ru chemotherapy ya cancer no na chemotherapy ya cancer do some of those chemotherapy ni kusaga bleeding itume mundu ambiririe bleeding some of the chemotherapeutic drugs irio raheo ni kikagata ni kusaga bleeding kogo icio no itume mundu agena kiria mundu agena bleeding no ringi ndaramenya ni dawa iria araheo cia cancer na ringiona cancer ya no iria haria gwa ndaramenya kana ni hahe tari rahona ndire ni gucokera coka kumana ni thiini kana ni dawa iria arekate araheo riu ndagitari wa the review ni kaga review cio akona kana nose bleeding ni werekate ni weratuma kugo maundu mau mothe wa bui no macungiririe epistaxis kana bleeding kwi nyamu twitaga foreign bodies muno ni ciana ni cigagia indo igaikia kioma igaikia ki nekirire kioma igacoka riu kiria kironeka ni gathakame karoneka akoneka taroneka gathakame naoneka ka mucus naoneka kindu kiranunga nungo na ka bleeding kogo ringi epistaxis no ikorwo ni ya mbere yonekaga na ikoneka ta riu ungimurora kokora hena kindu ki hau kiria kogo he ciana ri foreign body na he foreign body ingianduma thecagwo nicio magaikia taruda korire rimwe wa bui mundu athecetwo ni itimu ikoimira iniuru ikoimira iniuru muti anaro kogo riu na mundu cio nake ena nose bleeding kogo maundu mau nimo tungiuga maybe gwa kuhewa bui ati nimo macungagiriria ki ororo wa nose bleeding tabinets ni wa ko surgery kana surgery kogo riu surgery ri no yega muno hau no yega kudikania hau no na we ukoragwo ndagitari muthumu tondu riu tumitaga iatrogenic riu ugiko surgery ugekirwo wa kiro sinus do wekirwo nyamu icio wekiragwo kiria tucitaga nasopax wekirwo ri immediately waruta ni uko bleed na no bleed for a few days ugigeka atia ugikahona
Kogo surgery ya sinus, surgery ya turbinate, surgery the ona maxillofacial surgery meka huko egyo itana accident kana magego. Icio ciothe surgery ya around that area no ikiate no cause bleeding. Kogo that is very important also. Neo iatrogenic kana irako so dagitari no wako zikiria kana treatment no yako zike yako mukihonia ningi mukarehe thina uyu ungi oria tugire wega umwe ni mwega no ni urarehereria uru naguo uru umwe ni mwega ukarehereria wega so and also a activity tondu taru ni ukoraga tugatarige hindire mwana arathaka hindi angania gwikaga ate niguo kuinamite kuhura nguo niguo gwikite ate hindi ni wara bleed activity maybe wera positioning so is it another cost okay na gwiciria ni undu wa increase ya rate no na kire ni heart rate ne ko increase okono ni urekate but the point is ono ikono guthakaga na heart rate ne increase he factor gitumaga kaka kanyamu no ginyaga gutugetaga little area to blood vessels to no ginya tukoro to weak. Actually the most important thing muno bleeding area itari na horo wa tumor kana cancer kana kindu gikiritwo kana trauma kana kiri kamukihaga kana nginya gakoro ke weak ukira mukiha wa mundu ungi to nikio mundu sharaina mogwa gekathe aka bleed koguo that is very important todo ona mwana ucio rathaka maybe athiururuka uguo ni undu wa that pressure na gaka ni weak ni kirigio na gaki ona gathakame no kaingi ciana ni cikagia kindu iniuru ona magithaka kana guthobothana I don't know no ciana ni kaingi ni kindu ringi maraikia nikio gitumaga ki mwana a bleed right okay numa igwa itumitiganete cio horo wigie kununuha kwanyu ndi kana ni kure mundu nunuhaga hitarigi ni rwamenya the right first aid ya kununuha tondu ndrenda Dr. Gatheri atuonie uria tufatie gwika the appropriate way atidamigwa ukimeta what position trotters position why trotters position koguo rugi shujige gatatu tugugioka no korwo wina kiuria hihi taringi nigetha Dr. Gatheri agoka kiuria tagwitharanirie ni ngwiraga ati mukami mugi hatigagiria njau ni gutigagiria nigetha hau hangi taringi ugithi thibitari ukirwo wina experience inona ni ukuria ega makiria kungira riu koguo nikio nyendaga tugacemania nawe ngakuhe chance ino ya 22488 tukuria kiuria giaku gicujige gatatu ro riu turagicoka ndugathi haraya. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutagathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiuria kou. Na nijui no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni,
njitagwo Benson Munana director wa Fahari Homes na tuli na bro tigalite kumuna wa Kivyoko tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7. Fahari Homes me sawa sawa. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Maria tukohareirie Inoro hwaine. Mucirithania munene Martha Koome kuria honge cia thirikari ihe magoti gitio. Njuri ya Kiharu Murang'a gutetani kwagagio ni turia nime turetwo maabitha a KEBS makinyitanira na borithi. Mutumia umwe githunguri kugirio gucoka gwake mucii ni imwe cia ciana ciake. Riu umenye wira uyu ni ndiurorete na ningi ni ndumiire andu a timu ni ngutumiire ta cici we riu no urore niki ni wanyitoga ni vinika timu waku tashwe ngurio no kenete ni twa riri Keriu yatwikite u we mami umenye ati ni akunjenjeria muturire enie na nie ndeu we ugitagwo Kavi. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Ni twashokereria na Dr. Gatheri ENT specialist akoragwo kuria Mene Lake aria Ngong Road na ni akoragwo kuria go Kemri na no athiaga thibitari ya ciana ya Gertrudes ni kundu kuingi muno makiria akoragwo akirigitana na ni tukwiriria ati hi tariki tukiriki ni gukuhe namba yake tondu ni noticed by the ENT issues are on the rise na inywe ENT specialist kuria mwihithite gushire twarora by the way tiga we ENT na Dr. Mbira Gikonyo on my phone nitoigete riu ni aigewi ana githida graduate atware gushiria 20 something kana 30 tugusha ne tukinyete 130 or 140 no kundu kuigita riu ngithie kundu ta Karati na uthie kundu ta Nyeri Meru uthie ENT na igemo even Vihiga ni gukora ENT na tene gutia uthie Taveta gutia koragwo na ENT kugwo ENT na igemo no ni gwiciria ni gukidistribute no ajita thiini wa bururi na ngini mara andu ni maratrino ni county kugwo county government igigutire ugacoka ku kuria wa train ni county government ya koko hii niyo megwikite training kana go sponsor so the ENT that are many now but also you get it ciana ni nyingi muno tondu tuthoreka muno ciana kana andu young na ciana no ni nyingi we are a young nation kogwo gwiciria ni tha ici speciality iri kwetara uyu muno ya marigitari urona kwina unyihu etadi nake ina shortage ai gwiciria bado tari kindu ta neurosurgery na urology na plastic bado itire ida bata muno no cina a good number kurigana taria twajire wakoragwo mereri kana taturi ukora mena department kogo ni mathite magipikaga okorwo ni kindu ta psychiatry ndari na andu aikina ni radiology ni aingihire riu muno ndio yago ni andu kana imaging kogo riu kuria tene gwakoragwo surgery pediatrics medical physicians na obsgyn icio cio nicio ciakoragwo muno nicio andu mathomaga no ni guthometwo muno nginya oncology ndirari na andu oncology ni ya oro wa guthondeka cancer either radiation oncology kana medical oncology aria mekaga treatment na dawa kana biologics na wacoro ni mathite makiingiha kugwo we are actually wabui tiga ni mundu ni kwihura te huragari we have one of the best healthcare system in East and Central Africa. Availability is there, then access
how do I access you? How do I access the doctor? He's available how? Taru no na ni did Menelik tigo. Mudo ekifera how do they come to me? So I'm available, I'm next door tigo. But now access the means of exactly exchange exactly. So available is there. No access ni odina. Riu tugekate nigetha riri muhotage kurihia bei ya mwananchi. Udugirihia bei ya mwananchi tondu riri utiri bei ya mwananchi. Nwiri du adu marigo gwatiriri ugitho guthondekwo ti ta dawa. To dawa ni kuri generic. Riu ndigi guthondeka atiriri wewe guthondeke treatment ya epistaxis ya kununuha generic joke githondeke uriora afford atiriri no ni brand. The treatment is the same. Wanyita. No dawa mundu uria wendagia dawa tari pharmacist na aria menda chemistry no makwire nduri neno ya igana ena ya 10. It's a product service diri maitame onawe wabui the service ugika kipindi giki kia ndagitari uthi wike kipindi giki kia udungi kikire mwira ate rurumuka kana kire wewe kipindi dugika different, you just do the same quality. So that is the thing. I think the main thing is maybe insurance. Quality is a quality. Taru ni wabuida na tumeru ado. Mudu akajira ate uliona sijui brother yangu sijui ya professor. Gimira I don't know. Na alisema ulimutibu vizuri sana. Gimira I didn't know because I don't did tukania who you are. You get the point? No ajiri agari kujira digimenya no agiumare no da muthore korege athore but one of your strong point to Dr. Kadere ni wedete adu because ngukwira ma because I'll say that patients no wedete adu na no wedete patients ni kuri dagitari no ni kuri dagitari ona no atomio de thibitari cheap kana ya gikiro gia thi na nginya kuri dagitari ugiuga kenyendie ng'ombe thio ya kirathi ke iguru ni uria dagitari arakuhandle na uria ra relate nawe koguo riu kau ni kaundu marigitari rimwe muriganagirwo so at least one strong point joy yaku you no edete adu thank you gwishiri I think the go share riu kwire adora marathoma ri gwishiri andu nimeguthoma psychology na maybe mathomithio communication because those are not topics twathomaga tondu icio no iteithie muno ndagitari tondu ndagitari ni akoragwo ni arenda ku express tariu kuga tariu twiga horo wa epistaxis kana horo wa cancer ni arenda kuheana that diagnosis na ringi no akorwo anatari na the correct skills cia kuheana that diagnosis na andu magatuika heart relatives na patients ni undu uria information iyo ekatea ya heano no ndagitari ndere na ill motive ni kwaga skills cia tariu mundu so that is what you do tariu niki ko na diagnosis a grievous diagnosis jitaga counselor nigetha twaigara nake hau nigetha ni ndaiga nake agekatia akaria and maybe that's what we need to adopt to ginya ndagitari eke psychology ndo tariu ngithi mabũrũri mangĩ ni gukorwo na team ya andu acio na mathibitari manene nguca ni mekaga uguo no na ndagitari eikari ni agirwo gwika uguo ikorwo ni ura break down serious information to the patients na ni family na riu andu acio ni umona makiuga ni maratiritirwo ni ndagitari aramerire uguo aramera ndaika ithano na matiga na ti kwenda gake tondu ringi arathi akitie ta but if I have 5 minutes no njuge njoke njige ndatigira wabui ni ndagitari ni ukumwenya na ugatindikana nao for about an hour kama horeria ngoro kameka ate to do that is your training as a counseling or therapist koguo igiuga ndagitari aria mathondeka especially chronic illnesses muno ta cancer ni wega mage na partnership na other people nigetha aduma communication is very key kuhotoma makoro andu mahotomete haya ni twarie maundu we ni tuke kurigita epistaxis it's okay kurigita nose bleeding nose bleeding ona ko no kurigita watu yera thiri twamenye riu first aid the most important thing that you could get horo first aid dakame giuma umenye ndukamerehe nda kana ndukamerehe kano tondu no bude ndu mabilida a lot ikaya na cloth ona no ichoki mundu koguo mundu agirwo kungario taru thukuru ndo na ambo komi oguo akahuruterwo oguo uthakame kaingira nda alicoka atahike pa
acoke a collapse na rĩngĩ ona akapass kana agekate. So it is very important thakame ĩyo ĩrĩkwo ĩitĩke ũguo, mũndũ ainame acoke ũnyite haha ũguo, haha soft ti haha iniũrũ, haha soft ũguo ũnyite ũikare ũguo, waikara ũguo kana wĩ gĩtanda-inĩ kana wĩ gĩtĩ-inĩ kana wĩ bathi-inĩ kana wĩ ndege-inĩ ũikare ũguo, rwanyita ũguo trotters position ũikare ũguo, nĩgetha pressure ya mbũtũ ya thakame ĩke atĩa yũke ũguo, koguo ũgaikara ũguo, wanyita haya waikara ũguo rĩ, ũngĩona mũndũ gwĩkĩra kĩndũ kĩhehu haha, ndĩndũ inyitĩte ũguo, kĩndũ kĩhehu gĩkĩrwo haha ũguo, haha tiguo, koguo rĩu ũikare ũguo, yatiga rĩ tigwo ũkĩaria ũguo, tondũ ma clots nĩ wahinga na clots, wanyita ũkwaria ũguo tondũ wĩna clot, no nĩ yatiga gwĩka atĩa ndĩroima, no ũthiĩ thibitarĩ. Rĩu wathiĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũruta clots icio na twethe kamũkiha karĩa kareka atĩa rĩu tũhathondeke. No ũngĩrora itĩka ũguo, itĩkaga wambuia nduma ĩkaitĩka nguo-inĩ, ĩkaitĩka andũ arĩa maramũthambia magũka, rĩu andũ makona drama, wanyita. No korwo no mũndũ no eke first aid, it's very important. Na kĩndũ kĩhehu ti haha wambui, nĩ haha ũrĩa mũndũ onaga, ta rĩu ũngĩringwo rĩ, ũngĩringwo handũ gũtikorwo na ice pack, ĩtagwo ice pack, ĩno ĩtagwo ice pack, ũgekĩrwo ka ice pack, koguo that is a concept. Kana wĩ ũrĩrĩ-inĩ kana wĩ ngari-inĩ kana wĩ thukuru, ona arĩa ciana iria ciĩ thukuru nako, kana mũndũ ebara-inĩ, mũikare ũguo, mũnyite ũguo, anyitwo ũguo, aikare 2-3 minutes. Nĩ tũiga ũhoro wa clotting. Rĩu clotting yake nĩyo ĩkũruta wĩra. Clot ya clot kĩu nĩyo gĩkũmũhinga. No rĩu kĩamũhinga ndĩagĩtiga kuma. But angĩkorwo nĩ ekũng'arĩte rĩ, angĩ nĩ monaga thakame kiuma na kanua. Rĩu ageciria ningĩ no ĩrĩa ĩingĩrire rĩrĩa gũkomete ũguo. Koguo ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ĩno yatiga gũclot rĩ, nĩ anyue maĩ mahehu, agagie kanua tu, ehure wega, rĩu thibitarĩ. Ũndũ wathirĩngĩ mũndũ ahana thakame, nginya andũ makire, but it is just the little blood. Yahuhurwo rĩgeka atĩa, rĩu nĩgetha amenywo, that is the first aid. Tondũ ũngĩaga gwĩka first aid yo, ũng'arie mũndũ, ona ũgĩgakinya thibitarĩ rĩngĩ na andũ maraima kũraihu, thakame ndĩgũgĩthira tondũ ĩrokonda. Na rĩu haha rĩ, ndaroneka ta hena thakame. Tondũ wahura haha na gatambaya rĩ, they are clean. No thakame ĩraingĩra kũ? That is very, very dangerous. Kwanza rĩu ũngĩkorwo mũndũ ena high blood pressure, mũndũ ena kĩndũ kĩmũkĩra gĩtathũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩra cause, that is very, very dangerous. Alternative angĩkorwo ndũĩ ũguo, kaba ũgĩkomio na mũndũ, ũiguo ĩrĩa ĩtagwo recovery position. Tondũ ĩyo no ĩikare ũguo, but the best position is this, tondũ tũrenda it stop. Tarĩu ũngĩka ũguo wambui rĩ, uikare ũguo, ithe ndũkũigua mũtwe, nĩ ũiguaga atĩa mũtwe ũngĩikara ũguo, and especially after my ũiguaga atĩa ndakwĩria first surgery, njiguaga rĩrĩ kũgucio na gũkũ, bas rĩu ũragucio nĩ thakame ĩroka haha, nĩwanyita ũguo ũraigua ũragucio, koguo ĩngĩũka haha rĩ, ĩgũitĩka, koguo yatiga nĩ eka atĩa, tondũ this is the most dependent position, nĩ ina pressure nyingĩ mũno, koguo yatiga kuma nĩ yatiga. You are fine. Go to the hospital. You'll be fine. Nose bleeding egi prolong modo nene gudi thibitarĩ rĩu. That's important. Rĩu ũrĩa ekaga rĩ, ũngĩthiĩ ona mũthenya ũcio ũngĩona thakame, nĩ rĩu kũrĩ mũndũ wĩkaga ũguo athimũra akonaga thakame gatambaya agethamba na there is nothing. That's fine. But rĩu ũngĩona ĩyo ĩroima nginya ũraikara ũguo nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ. Number 2, oko hena cause uramenya rĩngĩ nĩ ũrĩ na maũndũ mau pressure na kana ũndũ ũngĩ mũrimũ ũngĩ kana ndawa ũranyua na nĩ ũĩ no wĩke atĩa no bleed, koguo nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ amenye nĩ ndawa gũtiga okorwo nĩ ndawa ĩra cause kana nĩ ndawa kũheo, koguo nĩ wega. But the most important is that first aid. It's very important tondũ na andũ nĩ aingĩ nĩ moĩ, ndarĩ rĩmwe ndege-inĩ wambui mũthũngũ ũngĩ akĩbleed gũkĩũrio kwĩna ndagĩtarĩ ngĩthiĩ akĩnjĩra I'm fine. Anjĩrire I've done this for years. No kũnyita anjitire ũguo agĩikara akĩheo. Hĩndĩ ĩyo ya hostess nĩ mamakire kĩ. Aicoke gĩtiga. He knows what to do. Wanyita. Nĩyo ĩkwĩ manage. Koguo tũngĩhota gwĩka ũguo andũ mamenye ũrĩa ũngĩka kana ũrĩa ũngĩteithia mũndũ, that's the most important. Tondũ gĩtũmi gĩa kũnunuha rĩ, rĩu wathiĩ thibitarĩ nĩ gĩgũthuthura nĩ itũmi itiganĩte, nĩwanyita. No rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, kwĩ maũndũ mangĩkwo, agĩkorwo na nĩ gathakame kanini nĩ ndĩraima nyingĩ no nĩ ĩraikara ĩkaima rũcio ĩkaima kerĩ,
ningä gakwä gå thiä thibitarä nä wanyita haya å ngä thiä thibitarä rä å kå rorwo horo wa pressure yaku igå rå kana cukari waku igå rå kana dawa iria å ranyua nä dawa irä kå ranyua igakä rekondo wä na dawa cia cancer wä na dawa cia tarĩu mũndũ ĩkĩtwo transplant dawa icio nĩ very strong nĩ ikosaga bleeding mũndũ ũyũ ĩkĩtwo transplant kana tondũ he dawa makoragwo nĩ ũndũ wa immunity tiguo dawa icio ciothe rĩ no nĩ ũkũrorwo kana ĩna cio nĩgetha ĩmenywo kana nĩ ũgũtigithio kana ndũkũmĩhũthĩra ũgacoka ndagĩtarĩ amanage the cause rĩngĩ okorwo nĩ pressure rĩngĩ nĩ ũkũheo drip ithiage nigetha pressure yaku ikage ate tondu no ngiuka gucina uria ndenda kuga next na pressure iria yathi iguru no amenya ni hekwaga guthingika haya wathondekwo uguo na wa stabilize ori riu no ndagitari no ujira mundu a blow the clots blow them out I'm there I'm ready da blow out ri riu gona haria rekata haria roimira ndu kuona karia karoimira ndu he kindu ngithii nakio tugitaga characteristics ugathinge yonataka kotari gaka karutaga 2 watts ona kaya mutakau tubatata riu no ikoragwo a percentage ino ya batata ni strong ni do wa skin no ino ikoragwo almost the same chemical but ni less todo ino igicina muno ni gutathukia gaka so just a bit less percentage riu ugeka atia getagwo silver nitrate ugakahaka uguo riu wakahaka uguo ri agatiga gwika atia agatiga ku bleed however no uthio hake agikinya gate ni gikoima agikinya muci ni gikaima umuki wakorwo ni utathukite muno koguo that nyamu yo direct at dra control so there are two things we can do okorwo we clinic ni ri tue naso pack kanyamu twetaga naso dressing kana naso tampon ugagaikia thiini ugacoka wikira mai gaka balloon wa balloon ile gagatindika mekiheo nigetha utige ku bleed uno ikare nako thiko igire mucie waikara ri ukariga karuta bakaruta tukona thakame neka atia ne atika kuma mwana ne akorwo difficult gwikirwo kau tondu no arute no anyita mwana no arute kogu mundu mugima ne agotororete ne kiragwo kanyamu kau haya ugikirwo kau ukeno ira bleed haya no turagiria u control kone pressure na ringi ona no tukorwo ndwina pressure ni tuguthie theater mutheje tumenye niki ni ha twikenya mwitagwo endoscopy tumenye ni ha iroima hemiki igikorwo kiuma tume riu gucinwo na kindu kingi thini wa theater na yacinwo ri igekate igatiga okay na ni thia rimwe igatiga ikarega now you are uguthio thije open haha umenye ka vessel haria ka blood vessel hau haria karoima uguthio ga clip kana ukahinge wanyita kana he kangi ungirora haha kana haha do those are the process ciake cia guthondeka of course ni uraheo dawa cia clotting ni the blood clot ni uraheo korwo ni antibiotic ni uraheo korwo ni drip pressure yaku ni ratwarwo thi okay no korwo ni cause ta cancer kana kiri riu ni different ni kumanito no nginya rute biopsy ya cancer yo cokio paki ni riu urathondeka murimo different urathondeka epistaxis wanyita so uguo niguo mundu agithondekwo na warikia muno hego drops ta cia maguta tumitaga liquid paraffin waheo nigetha iyo ikiati hatige kuma clot metagwa ta crust yume nigioka bleed rigi ugekereyo so once you do that da ukorwo ukorona allergy ukoheo antihistamine ukurenywa antihistamine then you follow up with the clinic no thondekwo the cause and yeah ohoro cio gathira githomo gitu kia hoini wa muthe kigemaini na kununuha Githomo kia umuthi gicunje kia 80% kana 80% hari andu aria manunuhaga matikoragwo na gitumi ugaruruku wa riera ni ucungagiriria mundu kununuha unginunuha inioro rimwe na nduru wanunuha ringi na wina miaka makiria ma 40 thie thibitari ndugakorwo ni murimo wa cancer mundu anginunuha muinamie na mbere na umuigirire gatambaya kahehu haha kiongo mbere kana thiini wa forehead jokere ringi ati mundu anginunuha muinamie na mbere na umuigirire gatambaya kahehu haha kiongo-ini mbere kana forehead. Aya Dr. Gatheri thank you niko tungi gukora thank you muno abo igoragwo kuria Menelik Hospital Menelik Road
na nigoragwo kuria Kenya Medical Research Institute. Thank you. Waga ukora macio tumeka message ugima mwega wa mwiri ni kirathimo mwiroreri tutuhinge na tukuririkanie ati ni utonga kwarikanaga gucokeria Ngai ngatho na kuhoyagira nginya ria matari na ugima mwega wa mwiri tondu tiraithi either mwina mundu murwaru kwanyu either hitaringi mundu murwaru family ni no ari kuhutia wende kana ndwende meciria-ini kimbeca-ini ni aribatara ndawa rimwe insurance na citiganaga koguo ni maundu maingi muno koguo ni kirathimo kinene makiria kuri mundu wothe na nginya kuri bururi ona mawira-ini bosses by the wega muka appreciate ga Dr. Gathere taru ukahoyagira macinda karwari tondu ru menye thimu ici cia huru masiake hau nurona na gukugia shortage ya wira so it's a blessing overall so bye bye Mungu awabariki.